They top shot askofu. Resi ya nenya utaira gudurwo. They bas, ni mauga goda to shot. Goda double shot. They got a double shot. No nesi anasitona ni njega. There bishop. That you are bishop where Mwathani Ngai arogoshwo. Bwana Yesu atukuzwe. Atukuzwe kila wakati. Amen. Tumukumia Yesu Kristo. Tumukumia hede sio neno wake ugiuke na nyina. Kumi bagze. Uhera bishop bidi. Roba. Aterere muthikabu. Ngai waku niwe turenda tondu riu Jenzi maramba hema atiri wona turarigwo kana tumomore kana riu tugeka atia wibangite atia riu tondu tutingwenda uthiru na otamirenio riu sadiri. Yes. Ciana ciothe cia bururi uyu kuma Isioro guthie nginya Garbatura. Yes. Kuma Garbatura guthie nginya mwanya wa Ruo. Ciothe iroka guthoma wa ithe wao kuria witagwo JCM. Bishop wa watu wote. Askofu wa kila mtu. Oh yes. Kanisa la watu wote. Hivyo. Injili bila hukumu. 10 bila break. Leo ile tutikoragwo na icio. Oh sorry isi to ni 10 mbwekse. Idwe ni mpaka kifo. Idwe to ya kwa muro. Kabisa. Leo idwe tuyaririe wega. Yes. Ndukiona inyo mutikiri kuraihu na miaka iyo ya andu acio. Idwe tutire kuraihu muno ndwe twe milenio. Ndwe na ena Jenzi hau nejwe neo ina thimu riu egwitwo Stacy. Jenzi haha. Na tondu na ninge iketie Jenzi ri. No amenya nayo shoba enda to shao. Ndukiu riu bori ngoro ndikiumagia ini. Ukajeria shoba wenda to shao. Toguo. Itonga itiendaga menoga. Nikio wonaga tene nginya itonga ciaheagwo mũratina na rũhĩa rwa thenge. No ngĩataga themba cianeagwo na rwa mbogo irio-inĩ ciinũke. Ikua mahĩndĩ. Ĩno na ithũke ini ciherere andũ. Rĩu mũthenya wa Sunday nĩ mũthenya mũnene. Yes. Na tũgakenera Ngai nĩ gũtũhe favor. Amen. Tondu muthoni ciana icio citu mieri irari ho. Yes. Haria hothe ciana ciri itirathia gwika wega. Irathia gucina. Irathia gucina na guthukia maundu. Niguo. No ru kuona ciana citu ati ni imenyete the sobriety of a generation is found in God. Yes. Riu ciana citu guikara thi ikona na kuri Ngai ni kuo kwega. Niguo. Na ithuothe nginya aciari othe gutire mundu ungithura mwana wake urire hari Ngai. Yes. Uguo muthenya wa Sunday nĩ tugakorwo tukihe ciana icio mweke wa guthathaia Ngai. Yes. Wa kumwenda wa kurekanira nigetha ona cio ihingukirwo ni mieke tondu mieke ihingũkaga ni andu kurekanira breakthrough na ruo ruria rwi ngoro-ini yao cirekererie. Yes. Ni tukamahe mweke maigua ni kurira maigua ni guturia maru maigua ni kwigaragaria macoke mahoere bururi wao. Amen. Nigetha ciana ici citu riu cigie direction na direction iyo moete is a very good direction. Kuona ati ni monete hari Ngai no ho hega. Amen. Na koguo ithuĩ ta kanitha nĩ twĩharĩirie nĩ tũkamamũkĩra. Yes. Na wega nĩ atĩ ciana ici itirenda siasa. Na itirenda maũndũ ona wana siasa tiagirie gũka no magathomera gwa Sunday school. Nĩ tũkamekĩrĩra screen. Aesimiwa. Aesimiwa magaikara kũu. Ciana ciambe igirĩke. Magaikara gwa tondũ tũtirenda Sunday school moke ona nĩ tũraciaria JCM. Sunday school matikabe na mbeguka. Nĩ tondũ ũrĩa gwakorwo kũhana tondũ ta rĩu thaa ici tũraria nawe nĩ kũrĩ andũ rũciinĩ nĩ kũrĩ andũ makorwo mambĩtie gũkinya. Yes. Makarara kanitha-inĩ. Nĩguo. Ũguo nawe okorwo nĩ ũramenya nĩ ũroka no ũkire ũrare gwakwa. Nĩ ngũka bedroom ĩrĩa ya kĩanda ĩrĩa twakoma na opa. Harĩa kĩanda. Yes.
nigetha uke no gathemba no arare gwa kubai kana kwa mofa mkoria kwa makorofia riu tondu ciana igoka tene yes na nitwihariirie nitwambite hema nituri na screens cia nja kwa na overflow but we are ready to host our children because they have taken the true direction. God is so faithful na tondu nijwe nituguthoma mohoro turenda gukuishira all the best na ndakena muno na kuhurira na kunginyira ungigabatara mitambo itu nginya ya online no ire mundu wako gwitwo hira mtu munengere logins of course no ginya negera ndeto yo tukona ithuothe aria matakahota gwikinya nginya ciere itu tukorwo tukihoera ciana icio tondu ni citu bururi wothe wakorwo kirite ki yes ciana ici gicokia rui mukaro Ngai akurathime muno na ngugwita ithe wa Asen tondu wi muciari niguo wa Njoroge na ciana icio cie moko-ini mega baba witu niguo nyina Njoroge we love you thank you so much Mungu awabariki geithia kamiji kau gaitu nitamsalimu God bless you baba God bless you naigua mundu kafuria top haria ndaigua andwara wega fiu na ndaigua no nginya utuhe logins logins za Facebook tutapandisha hizo pages zote ate asesimu tukaikara ku Sunday school wa ciana magekirwo screen if you know uko ndio kwenyu